muno kuma kwenda gukwira manini andu koigane gwicokia ingena kwigwatia ndie tugate Ngai ni athoire oria thino itari yakwa kiria ndenda to nginyangie enda kuroraganie ngona tangarigia nawe tigano haria itamenyete indo iria njega nĩ iriene tigano haria itamenyete indo iria njega nĩ iriene Sigana, todo are mwe kwenda utwarire nyuko
nĩ Ngai nomenyeti Ngai we wakire mwanake nĩ ũmbũkaga nere bute ndũtige kwĩyamba wetaga buri ona gũtarĩ mbura ndũtige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura mutumia waku na ciana rĩgũteithagia iria iciarĩtwo nĩ angĩ nyina wa ciana angĩkũhũrĩra thimũ mwanake ũmwĩraga ndũkwenda gĩtango ndũtige kwĩyamba wetaga buri ona gũtarĩ mbura ndũtige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura weteire mũtumia waku na ciana rĩu ũteithagia iria iciarĩtwo nĩ angĩ nyina wa ciana angĩkũhũrĩra thimũ mwanake ũmwĩraga ndũkwenda gĩtango ndũtige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura ndũtige kwĩyamba weta maburi ona gũtarĩ mbura eni subukia kianda sana ndonyono rĩa ngwendire ũkang'omatĩrĩ bondonyo ya mũthithi rĩrĩ wathiĩ rĩa mũico no thiĩ ngwage rĩu nĩmenyete ũtũũro na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari watekoya kĩngĩ ĩrecirĩtie ingĩkuo ngiuga ũragwo tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete makombe mamogithi nimenyete ũtũũro na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari watakoya kĩngĩ rĩreciragia ingĩkuo ngiuga ũragwo tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete
Mombasa kana sarie dingo ingo koendagia mulata wana endia mainge norekere ritwekere moiso igakorera ni maria utekite ona twatigana yathesire kirore kahana atia Karo ni kwega muno Kenya vekithomere ndumiriri ni wageithio muno ni mundu gwitwo Shadrack Ngugi Jude Isaac mundu gwitwo Wanderwa na mundu gwitwo Muthoni D mundu gwitwo kugeithia ni Mwangi wa Isa Ruthi Mwangi wa Igekiro na kiari mitambo-ini Saimo Wazima ni ndakuona mundu gwitwo Kamande wa Nyambura na uregene wa Maingatira heho na mundu gwitwo Suzi Wambui araigatira kawe mwarimu Godi mwarimu uko mwarimu kuria Ndurumo High School haya we mwarimu wa high school ndi mwarimu wa high school thomithagia Githweri na history haya ni ndiroe Karo haya mwarimu wa high school riu no amenya kumumuthi ni ndarikana mwarimu ungi wathomithagia wetagwo mwarimu ungi watho ndaiguaga ari mwarimu wetagwo George wa Njaro ni ndona mwarimu ungi muthomithia wa high school mwarimu Karo wa Subukia haya riu ri utakatia guthomithia utakatia kuiganania wini na guthomithia arutwo Okay, nituge riu wini ukaga tari part time na wathi kirathiri makugagira makaina makiga ni we muini ni moi ndi muini no twakinya kirathiri ucio ni wira wa guthoma riu hara ni serious business tondu tareke njuri atiriri mukugo mundu no ahote kuina akirutaga wira tocio ngi na mwarimu high school irani ndikorwo imuthomu niguo tondu ni the graduate wathomeire ku like if university wow, that is very nice na ni wega muno guo Karo andingi matiro uyu guo na nikio ndona atiriri our lovely teacher Ruciini Suzi Wambui wandika uguo ndina ingi muno nja marikitie form 4 thomithitie tondu thomithitie meka igana okay nituge ndajia guthomithia ndi thadia riu ni thomithitie miaka 3 nginya graduate no agithio ni muraya wa Kawara wa Shira wa Kihoreri na mundu ngecoka njira ati andu akuria ni makundite muno na Wambui aranjira Karo ni wanjoya riu ngwanjia muthenya wakwa wega no ni gwithema andu aya mahana umbuthi andu mamenyere andu aria mahana umbuthi itokuri andu umbuthi na mundu gwitwo Daniel Murigi ni igati ni amenya ona Subukia ri cash crop ni miji na wini hau ni ma yarakiririkana kwi Sarafina kwi Baria Salim na riu we na muraya niguo kundi Thubukia ni Subukia kiria uini uragutwarithia atia ki muhuko ni mwega uini ndingiuga ni muru uini ni mwega mundu ria hiyo iguaga ati ni araigua discourage akira kwanjiria uini ungimwira atia ndagatuke discouraged undu ria winaguo thiini waku ri go for it ugire ukinyire ni no giginyane nginya wigwatire kire urabatara ndirekira uniform njoka ku thukuru ya Ndurumo High School nyone rio ngithomithia ni ndona muthi ni kumugaricio ni mundu gwitwo Timo West ni ndo mathaa matikota kugia kanyaga kugeithania na mundu gwitwo Matomat thengio muno mundu gwitwo Karo inagira ku mundu agikwenda hihi okay ni nyina kuria ndetwo kaingi guti handu permanent no ni kuri thiaga nja kaingi kuria ndetwo ni kuothiaga asante sana thengio muno acio megutinagira kana acio gutinagira ni mundu gwitwo Karo wa Subukia na noigwa ndamenyera oho nanie ati ni mwarimu wa secondary kana mwarimu wa high school kuria Ndurumo etagwo Karo wa Subukia na agakwimagarithio ni mundu gwitwo Timo West mena Matomats ya kuhuragira marefe umuthi ni muthenya wa keri muthenya wa keri tukotukira uhoro wa urimi na tukiraga uhoro wa urimi hari maundu maingi muno gwenda tuthie tugithomaga no umuthi turarora we murimi wa macani kwiko mawitaga cai no umuthi turarora kana macani uria kwenda kumeta no umuthi ni muturarora niki gituma ukaigua koko kurarihwo kuria kurarihwo no ni amarungamagirira uhoro wa bonus uhoro wa kurima murimi kuriha murimi ukamuriha ciringi 10 na mundu wa ciringi 15 kilo na mundu wa gutua macani ukumuriha ciringi 15 murimi agutigwo na kia ikonde kota gutira macani macio mothe na ngonega geterera bonus ni mutuko tukirora muthenya wa umuthi andemenya andu ingi muno aria mari ma macani mari mitambo-ini ona we kwenda kumenya uhoro wa urimi wa macani ikarania na ithuĩ na mundu gwitwo Ndagitari Johnson Kangethe na thutha kahinda gatari coho.